Yake ya kũnora tũhiũ rĩ, athiĩte generation ciothe. One. Ndĩ mbere makoragwo na rĩrĩ kanyamũ keho makuaga, ũgathiĩ ũgakaranga ũguo na andũ arĩa makarangaga rĩ, gaka kaigagwo ta stool, One. ta cinatabu. Inoro rĩkĩ rĩ haha igũrũ. Rĩu he ũndũ andũ acio onaga agĩkaranga rĩ, nĩ ta akoragwo akĩina ndũngũrũ. Agĩthũngũtha. Yes. Nĩ ndona kena kamũbaro harĩa. Ĩĩ. Nĩ kũrangwo karangagwo na amba ũgathiũrũrũkia ũguo. Ĩ, nĩ karĩ mũgucũki. One. Brand ĩrĩa ya kuohithania rĩu gĩbura ihuru na haha ha kũnorera. Nĩguo ona agatwarwo ũguo, ageka ũguo hie hie. Nĩ taraina kĩrĩa ndũmũlũ. Tarainia njohero. Na kaũndũ kau ũgĩkorwo wĩna andũ nĩ kwĩ arata mũkoragwo nao, they laugh at anything, One. anytime, na ndwendaga akũrore maũndũ-inĩ serious. Mwamũhetũka nĩ mweka atĩ nĩ mwatemania gĩtheko. Ĩĩ, onawe nĩ ũrĩ mũrata, ona mwĩ handũ harĩa muonetwo mahinda maya nĩ mega ma kũrikĩra, mũndũ atware mabataro make. One. Ndũngĩmwĩhũgũkĩra. Ĩĩ, tondũ no mũrĩtheka. No mũrĩririkana kaũndũ. Ona he angĩ serious, ona kũndũ ta mathiko-inĩ rĩ, kũngĩgĩa kaũndũ funny rĩ, mũtibatiĩ mũikaranie. Ona nĩ atuhũkire, ningĩ nĩ athekire. Nĩguo mũndũ ta mũndũ ndagaga mũrata ta ũcio. He character ĩyo mũthemba ũcio. Rĩmwe hau mũkĩrora mũndũ ta ũcio agĩka atĩ kanyamũ kau ga kahiũ ũguo rĩ, he ũndũ ahiũragia. Nakonekana nĩ ara enjoy kaũndũ kau. Na ndiũĩ kana nĩ kwandĩkwo gũkorwo kwandĩkĩtwo andũ acio othe kũnora tũhiũ rĩ, me mĩbuto ya matirio mĩarie. By the way, ĩkoragwo ĩ very baggy. Ĩmbagĩ. Na ĩ ngũ nene cia mũcibi, nĩwona haha mũcibi ũingĩraga. O mwena ũyũ. Ici nyitĩro ici. Nganangũ. Na ĩna pleats iria cihũragwo bathi. Ũguo na Ĩthĩ ndirĩ ndona mũndũ wĩna jeans. Just thinking, no? Ti raithi, na wĩra ũcio ndũrutagwo nĩ anake. Anake anga nĩ magire patience. Matirenda kũhacũ ground. Athuri ngwĩciria 50s gatagatĩ-inĩ hau. 40s hau. Hau. Gũthiĩ nginya 50s. Rĩu kwenjwo akĩrutaga wĩra ũrĩkũ? Ũcio. Na nĩ akĩrĩga rĩu ku upgrade. Rĩu nĩ magĩaga system ĩyo rĩ, ĩkanyitithanio na system ya baithikiri. Yes. Such that akinya handũ rĩ, One. agũthaga baithikiri itanga. Ti itanga, stand. Ĩndĩ ndũ stand ĩno ĩtũmaga baithikiri ĩrũgamie yoika. Nĩ ndamĩona. Kamĩgũtha stand. Acoka agaikarĩra haha igũrũ, agacocera. One. Akuĩte rĩu mũnyamũ wake. Na twana nĩ tũgegaga mũno e hau. Ndagĩtũingata kwenda wewe. Rĩu aracocera na ndarathiĩ. One. Ciana ikona kaũndũ kau no iho. Agoka rĩu kwĩrorera. Yes. Tũgoka kwĩrorera. Rĩu nĩ ku upgrade gĩthemba kĩu. Na thutha ũyũ rĩ, nĩ arathondekeirwo kamota haha ũguo kariako. Wow. Gwĩkĩragwo mota. Wakwa rĩu kena kamota keho kahũthagĩra betũrũ. Rĩu nĩ digital. Rĩu nĩ digital. Thiĩ. One. Yes. Nĩ arũgamĩtie regeira kanitha kwenjwo. Kwenjwo warĩci. Yes. Wallace kwenjwo. Mũnori wa tũhiũ. Tagwo yekuniwe kisi. Yekuniwe kisi. They are very passionate, by the way. Na membia andũ acio nao nĩ ogĩ. Ndanoraga kahiũ ningĩ gaikare. Aca. Yes. He ũrĩa anoraga. Gagatu after some time nĩgetha ũkĩmwĩte. Ĩ, tondũ agĩkĩnora ningĩ gekohĩge mũno rĩ. Ni biachara. Kwanja he mũnorere wa kanyũmba ka waru matiendaga ningĩ gũkũnora mũno. One. Nĩgetha after 3 days agera hau rĩ, ũgacokia rĩngĩ. Acokia oroho. Na na we nĩ expert tondũ nĩ ahagĩkaga nginya rĩrĩ tũtũ tumĩte haha hanyitĩro. Oh, tũtũ tũbaũ haha nĩ ndahona. Yes. Rĩu haha handle ya kahiũ. Rĩu nĩ yumanaga kwaya tũyũ twa thikũ ici Mũno. Rĩu nĩ akĩhagĩkaga tũrũbaũ twake. Gakahagĩka. I can imagine what a business. Yes. Nĩkuo arakĩrĩ harambĩ kanitha ĩ, na arakĩheo wĩra ũcio wa gwĩka atĩa? Gũkorwo Kũnora MC. tũhiũ. Oh, aca. Ti MC. Kũnora tũhiũ. Kanitha-inĩ rĩu. O raini ĩno yake. Yes. Arakĩo tondũ nĩ kũrathĩnjwo rĩ, na nĩ ĩrarĩ harambĩ nene we. One. Tondũ kũrathaka na harambĩ gũgĩthĩnjwo ng'ombe na mbũri cigana ũna. Acio rĩu nĩ gũtanya mũingĩ ũtahana. Yes. Rĩu araĩrwo aikare hau stand by. Yes. Twatuha kaneo. Rĩu Wareci, wareci. Kangĩ Kwenjwo, kwenjwo. Yes. Eh. Rĩu harĩa harareheire thĩna rĩ, Simon ũyũ ũramũhete wĩra rĩ, ndanacoka kwa mũkũnjũ rĩ Kũmũkũnjũrĩra kĩndũ. Tondũ atara mbeca atarithio rĩ, araugire we anora maita makinyĩte ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 2,000 na ciringi 30. 2030 shillings. Yes. Tu nĩ tũhiũ kũnorwo maita maingĩ mũno. Athuri me hau marauga atĩrĩrĩ, tondũ aranora mathanwa ma njogu. Aya nĩ athuri arĩa kũhũthia. Nĩkĩ aranoraga? Nĩ tũhiũ. Aroka gũtũrĩra gũkũ karĩ kareciria gũtongana kwa Jehova. Tũrakĩrĩ tũtuhu. Karanoraga andũ. Aca, tũhiũ nĩ tũhiũ, akĩrĩ tũtuhu onawe mũthee. Wenjuo rĩ, ndegũka gũtwenjera gũkũ, nĩ aneo magana mau athi kũrĩa areka atĩa. Thutha wa wĩra ũcio wothe. Karanoraga kĩ? Akĩrĩ tũhiũ ithĩnja. Nĩgũtiara andũ acia. Hihi no akorwo nĩ anoretwo tondũ aratindire haha. Tũhiũ tũu tondũ no tuo tũrathĩnjaga na kĩrĩ. One. Nĩ kũhũthĩire mbeca, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, tondũ mũreheire banga ciakwa ciothe cia mũciĩ. Kũrĩhwo 2,000. Na mathanwa 2,000. Kanora cia kiranga cia tia hino. 2,000 nĩ shopping ingĩka. Yaku yarũgamire yarauga atĩ mbeca ciakwa mũkũndĩha ciothe. Ngati ici mũgĩtue hau ahonoki ciakwa mũtingĩrara nacio. Harambĩ ya kanitha rĩu nĩ kwenjwo rĩu. Mũrarehe ciakwa wĩra ũcio ndĩramũheire wĩtagwo private. Ĩ tondũ ndanathiĩ gũthungũka kũrĩa kũnora mĩciĩ-inĩ. Ona ngari mwakombora mũrĩhaga nginya kũmweterera. Ĩyo ĩtagwo private hire. Mũrakombora macini na mwene. Na mwene aratinda hau mũthenya mũgima. Ciakwa nĩ mũkũndĩha. Ĩ. 2030. Mũmenye nĩ inyuĩ ndĩranorera rũhiũ. Kwenjwo. Thuru ya headline arauga ndakamũneona kĩ. Haya, matiragũra guoya. Ũndũ egwĩka mũne mau karanoraga andũ. Haya. Atĩrĩrĩ, ndakĩneheo nginya ringa ciothe cia thukuru. Ona ugĩte nĩ aranora kĩrĩa banga. Nĩathiĩ anore rũhiũ kamarĩa igana. Haya. Kuna we ndũgũka gũtũrĩra gũkũ. Arambe mũcangithia 2,000,000, 2,000 ciakwa nĩcio iraga. Mũkũnyoreke nyambe nore kĩrĩa banga. Ndĩrakwĩra nĩ njũĩ harĩa mwĩna ngwatanĩro rũciũ. Ngamuohia inyuĩ. Ndaramatigithĩria. Ngamuohia inyuothe. Mbeca ciakwa nĩ mũrane. Ah, macio nĩ matharau. Ĩ, we nĩ araki exaggerate. No rĩu we nĩ arauga hena private hire. Ndũngĩkombora macini ya mũndũ ũige gwaku one na ũcoke wage kũgaramika. Aca. Ona kahaya nĩ ĩrĩagwo na ĩgekirwo maguta na nyama mũraheire rũa. Nginya ũtana gũtirĩ mũrendera kwenjwo atĩa. Mũrane ageni inuku inuku inuku, ithuĩ mũratũne mũtwe twĩũrage naguo, ona rũrĩmĩ ndinona, mũcoke mũnjie kũnora. Ona kamo kamo. Muoe mũtwe mũcoke mũndigĩre no hau tũtharane, mũcoke mũrege na Private hire mũthenya mũgima ĩgũkũ. Macini yakwa ndĩrarĩia macini ĩyo ika kando kĩu nĩ gĩkĩngĩ. 1000 Kenya shillings. Thakame yakwa gũtinda hau riũa-inĩ mau matano na tũhiũ matano, ciringi 30 nĩ cia kũruta. Harĩa mbeca-inĩ. Augĩte karothua. We we. 2,000 ciake na ciringi 30. 30 nĩ mekũrĩha. Nĩaraneo. Atumia marauga mũnengerai mbeca icio na inyuĩ nĩ mwanyitirie mũno. Atĩrĩrĩ, na mũtiehagĩrĩra nginya iturwa cia kanitha mũtimũrĩhe. 2,000 nĩ cia gũtindia mũthuri ũrĩa ũngĩ na thĩna. Kwanja wa Buranjĩ nĩ ũrakararia ũhoro ũcio mũno na waregeire ũhoro nginya wa gũthomaga matangatho, ũthiaga gũthomera ndirica-inĩ nĩ kwaga kuona. Rĩu nĩ ndemano ningĩ rĩu cia kanitha. Kira we nĩ wakũria. Aca, andũ nĩ matiganagĩra wĩra. Ũiguaga goka mwanake wa keyboard ũkaigua nĩ ararehe o disco, ndũgakĩrwo tondũ nĩ ũhũra ndarama rita rĩmwe, ndu ndu ndu. Mũcoke mũcoke mũmĩrie kwenjwo mbeca. Nĩ haya mũtirekererie. Nengera kanda mbeca. Rĩu korwo nĩ andũ anini mehaha wĩra ũcio ũngĩrĩkire tene. Ciaca kuma haha nginya ũkũ na nĩ inyuĩ Hapana. mũrũgamagĩria ciana gũbatithio gũkũ. Na hĩndĩ ĩyo atumia mekwaria na hinya kana no hau tu, tondũ harambĩ nĩ ĩkĩrĩ oho. Matirĩ rũciũ nĩ harĩa nja matirĩ rũciũ. Na mũngĩonwo kwanja we rĩu mũrĩithi wĩ mũndũ wakuga ndakarĩhwo. Ũgĩtua mũthingu ũrikĩire no nyuaga mũrati na ũgacũna mũtũngi. Ũkĩanĩka mĩatũ nake. Mũtumia atumia magĩkwarũka rĩ Ndĩgacũna mũtũngi. Nĩ makumanagia nengerai mũthuri ũcio kĩrĩa mũramũne. Mwĩtuaga ũ kwanja Vita ndakarie hau. Ndakariganĩrwo cira twacirithirio cũi. Ahiranĩte agĩtua mũthingu hau. Na nĩguo aretwo mũyuthi mũigĩrĩrĩku hau patieneni pesa. Akua thutha wa ũhoro rĩ, atumia maingĩrĩra ũhoro ũcio rĩ, mũthuri ti Franji nĩ augire atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩ manjirie gũkinyĩra mũno, nĩ marakinyĩra ũhoro ũyũ mũno. Ũguo ngorerwo mũratire nĩ ũranyuo gĩcũnagwo rĩ. Nĩ maranĩka mĩatu namenya kũndũ gũkũ mũthikabu akorwo athiĩ njaguti ciake irĩ okũ irĩ o gũkũ nĩ ikũmũhe ũhoro rĩkĩriai mũthuri ũyũ athiĩ kũrĩa arathiĩ. Ahota kwanĩrĩra mĩatũ ĩngĩ mĩingĩ. Aya moka thutha nĩo. Kaĩ mũthee aremenyaga. Kwanja ũrĩa mwarĩ wa Karugo ti mwega. Ũcio nĩ egũtuanĩrĩra. Anga mũthee ararĩ ũndũ magĩcona nake. Nengerai kwenjwo ke nyita kwenjwo na ũthiĩ biũ. Kwanda nyinyi 2030. Ũkũregaga na mbeca ciakwa. Who are you? Kwanda thiĩ kũnyua hwainĩ njũke ngĩmũrumaga na renji. So kwenjwo now has 2030 shillings. Yes. Ai, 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 ai. Mtu apewe haki yake bwana. Gũcinyua ngũka na renji. O mũndũ gũkorwo na irumi ciake 16. O mũndũ o mũndũ. Nĩ mũkũmenya. Mũtikahuhania na ũngĩ. Mũtikahuhania na kwenjwo. Njoka araire akĩmaruma. Nĩarathire, nĩarahimbitire kĩndũ. Proper. Ndakĩruma na irumi njũru. Tondũ nake ti nĩ ti mũndũ very exposed. Rĩu nĩ akundi athi na renji. Mbere yakwa Jemima. Inyuothe nĩ ndamũruma njiba nji. O ũyũ ndegũtemania ciugo nditũ nditũ. Athiaga na baithikiri. Waĩrĩ mwĩtĩaga mũno nĩ mwana wanyu kuoywo njeci. Kwenda nyinyi. Mahuru Gardens. Nĩ Mahuru.